Thibitarĩ-inĩ wa Kirinyaga mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga wadi-inĩ ĩno ya atumia arĩa matanaheirwo na ciana, Magdalene Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 33 nĩ ũmwe wa arĩa maihũirwo nĩ gĩkeno ngoro-inĩ thutha wa gũtanaheirwo na mahatha matatũ ma ciana cia airĩtu. Kũringana na Muthoni ũrĩa nĩ mũrutani, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ gũtanaheirwo na ciana thutha wa gwetera ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 kuona mwana wake wa mbere wa kahĩĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 8. Mimi ndiye mama triplets, nimefurahi nimepata watoto. Muthoni augĩte arokĩte thibitarĩ akĩmenyaga ekũgĩa ciana 2 no kĩrathimo kĩa Ngai kĩramuma na thutha na aragĩa ciana 3. Nilikuwa natarajia watoto 2, nilikuwa nimefanywa scan, but Mungu akanibless na watoto 3. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8, Muthoni akoretwo akĩrĩria kũgĩa mwana ũngĩ na ihinda rĩake rĩrakinyanĩra na rĩu akiuma thibitarĩ-inĩ ũyũ ekuma na ciana 3. Ningependa kushukuru Kirinyaga Treatment Center kwa usaidizi yenye wamenipa. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ Margaret Gaku augĩte Muthoni aragĩire ciana ici na njĩra njega irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kuona nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire, rĩu akĩhinyĩrĩria atumia arĩa mohete nda gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ tũraigua tũkenete mũno na nĩkĩo twauga nĩ tũkũmũretera gifts because kũrera twana tũthatũ it's not easy. Nĩ mũrigo tondũ kinyagia ona gũtũnyita gũtũgũrĩra nguo, tarĩu arokĩte na nguo ya twana twĩrĩ because she thought nĩ twins. No ĩndĩ ĩrĩa aragĩaga mwana mandagĩtarĩ through the scanning marona twana nĩ tũthatũ. Nĩ wega kũthiĩ kwambĩrĩria clinic as in ona mũthenya ũrĩa wamenya you're expectant nĩ wega wambĩrĩrie clinic o mũthenya ũcio nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmenyaga mwana waku arathiĩ na mbere atĩa, ũthiĩ ũkĩmenyaga nawe you yourself the mother ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kirinyaga Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.